Thursday. Because history is beautiful and it is nice. Yes. Na niwe yale mwekulirikanagia. Ukamenya kuria tumete. No mundu ni are history. Tondu na ngirire tene wayo. Yes. Gutire mundu utari tene wake. Yes. Ona tegona wako munini nikiwa mtoto. Ucio niguo tene wake. Akire guo. Leure. Tugithoma ni. Thiini wa science witire science yete na yakorwo hamwe na agriculture. Okay, thisia thomagwo mwanya no kiganio yokaga kimwe. Matuko ma science and agriculture. Yes. No matuko mathiaguo na koroti muno. Yes. Yes, science and agriculture. GHCRE. Wetagwo socio. Yes. Art and craft and music. Kwaje rewu yo? Mundu athomire yo? G clef, F clef. Muthoni ndangimenya kuru kuga atia. Acio riu ni andu na meka KCP ya 700 marks. Ya mujagwa. Yes. Iti ya 500. Ni ya mujagwa. Na kuri andu maguthiria ria njomuriga. No muthi one marathana ka mukunji. Yes. Yes. Na Mario sawa. Mario wima. Mekindete. Riu no bathomire hindi ya science and agriculture. He topic yetagwo energy. Yes. Energy. Yes. And twagithomithagio kindu gitagwo sources of energy. Yes. Hecio twariritaga na hecio twahava kurira na imagination. You see, hey, especially at the Mara Yorogo, do you imagine it? To do a better about source number 1 electricity. Thitima. Easy. Na niwe hindi yo matuko macio. Thitima ndiraingirite matura wega. Hapana. Icio no twari try hanini. No mukona is something you probably might never use. It's perfect. Exactly. Wazo gokero kindu gitagwo geothermal. Riu tutiakire nginya imagination. No clue whatsoever. Waja ndwana ha centuru. Yes. The geothermal. Yes. Wazo gokora LPG. Liquefied petroleum gas. Yes. Gas. Yes. Hiya ndware magitira vera over the holidays makiri na relatives airport removal goko matao dindiri. Yes. Orai wakiona uria kurugagwo na ngasi ri. Yegwa. Maundu mo ni matuhitukaga. Ni wala twaje ya kuriritira ri. Ni haria tweragwo paraffin. Irorire atawa. At least riu ni twariritaga. Yes. Firewood. Hau kila mtu. Hago. Go on. As you know, the people who are actually quarter to came along. Kulengo watia kwa de firewood. Ishamurake hudira mucio muthenya. Na solar energy. Yes. Solar li. Twalidetaka ti okorose tuna access, but there was always someone in within the locality who installed kindu gitagwo solar. At least onako kwa gutiariri. Yes. Niwo itura mucio ri solar. Exactly. Na niguo mwathia kuona taarifa. Yes. You are privileged. Wega. Na solar no ri. Mungekiri itura riothe ni riaheagwo kembo. Ni riamenyaga. Kwa kama uajigua ri. Imarekerie thitima cia riua. No, you would not fathom kana kugeria nginya ku digress uria riua ringituika thitima na rione thitima na rione nginya TV. You see one solar yori. Of course there were the classes. Here make it a serious panel. You don't know muthi we had to make it a waka nyumba ya 5 bedrooms. Now they are called solar powered. Yo no tena ni kwari ugwo. Na installation ya solar ri. Ya install go ne fudi wa rugu. Acha. Solar. Umenye wan niwe itandira wekira nyamwire gwikira solar mabati-ini. Yes. Niwe itandira kuria ici matuko macio. Yes. Niwe neana. Riu ni amba yagacinirwo buroti.
ona mothe no icinagirwo panero igacindirwo furemu njega wene koherwo na thiini wa ibati na kufuri handu ingikanyirwo yakira kufuri tondu riri ni woka operation ya wici wa solar panel mukahingura yanyu gwatuka mukameingiria nyumba ene wakinyagirirwo ge season ukaigwa ni kuraia iwo muthi ni kwa iwo guku muthi ni kwa iwo muci ucio ngi na season ni ori nitire na mbura ni yathanda wega ona mweciti ni mutingiaraniria Akitaka kanto ndo kutayo kita technology ya ceiling and water but the rains were heavy wega piu they were torrential ni aura kamwezi tikyo kiwa bali kwataraigwa ona ni mwega kuigua na mwe nyumba yathanda na nginya nyau ikaga thayo ukora ni racendia ona nguye ka handu ingikoma rwembe-ini rwa nyumba ikihinyiriria na nyumba kiguo gioka ni wikehanda ekona handu hehe ndari yatithia hanini ri tondu mbura ya gicagi nayo ri he andu etithagio geciria ni yakia kumbe yagira ki yagira nditi yatithio keigua kuu yero hekayo mamu anyo gatiri umai moi ngore nguiriko tondu hoiwo ne mbura ya mbembe mbura yo yenjaga thi riu kwi mbura iyo niguo cora ciathiaga Aici nao ni batekaga advantage. That was now like cover fire. Inegene riu mundu ekuvia mabati iguru ri mutingeigua ndungitoa gutisha kandi mundu uraranga mabati kana no inegene ria mbura inyimbo ukia rucini muge haya mami eko sara ito ekoragwo ku ndirabiona turauga atia we mama mukamba kuya masaka ya masora nethiu mwaria neighborhood ri gutie mundu muiguite oni to mbura nayo ri ni yacungagiriria toro mwega biu toro uria witagwo toro no tiaga mundu mwitura ugaga atiri na ndireciria no ngaiywo githaa giki gia thaa 8 he githaa ndaigua ngui cia nyingira na ndaigua ngũrwe ciagamba o biũ no ndagiciria no mbura ndeciria no mbura ito yakĩrĩa mbembe ndeciria nĩkĩo kĩratũma mbata mũcinga kĩgambe ndĩ mbata mũcinga na gũtingĩingĩra mũndũ ĩtagwo atĩ ti mũcinga mũcinga nĩ taki mbata mũcinga nga nĩyo taki ĩno ĩngĩ goose ĩtagwo atĩ ĩno yamba ndĩraiguire mbata ciagamba na andũ acio gũgũthĩire marageririo handũ harĩkũ marageririo haha rĩu cora nĩ ciathiaga kwĩ mbura na yathiĩ rĩ ĩyo nĩ project thirikari yamba kũmĩciria thutha wa mĩaka ĩngĩ ta 5 nĩ mũgũikaranga nduma-inĩ TV yanyu nĩ ĩkũhumbĩrwo na gaci nĩ mũgũcokio default TV yake yaigwo harĩa kabatinda igĩrĩrwo gatambaya karĩa ka mauthi nĩ mũkwamba kũriganĩrwo nĩyo nĩ mũkũmĩrorangĩra ĩobu tondũ nĩ kũthĩire thoguo mbeca icio nĩ arias anĩirwo kana handũ aringĩte kamũkũyũ nĩ mwamenya nĩ ũhũthũ ũrĩkie primary gũtarĩ kwagĩa core ĩngĩ kũu mũici ũcio nĩ mwamũkacaga communal nĩ wamenaga aici mũno no kanyara na wĩra wa ũici ona mwatũra mũmũhoyagĩra one ũru ahĩngwo agwe rũĩ athi narua akarutwo gĩcungi-inĩ kĩa ndemu harĩa wanjiĩ akuo nĩ rũĩ kwĩ mũihũro atige ngui akarũmwo nĩ ng'ondu
no mundu ucio ni amuonagia ruo amweheria mwago na amweheria prestige prestige ya itura yes kwanyu ni kuo gwicona ni kwandu moka kuona TV nginya mauma Sunday school the nyanya ni weragwo ni mwarimu oyo tukiri hi kwanyu cione cora eta educational tour na ogeciria no wadiboverwo power yes ukamera sora ko haria iguru ikarehe mwaki betri-ini ici cigacoka cigathi haha thitima-ini ndikwakirie muone kaitwa kirie TV ndio mami wanyu ni wamwira atiri iyo ni mwarimu moke mathome riu ni waheagwo authority ya kumatwara tour yes around the system yes akamakiria gai ndio niguo kamacokero matauci na ni magutambura muno atiri wihokeirwo ti no wakie TV yanyu waja switch na no switch cia sora ciekira iguru biu cia naiti gatanga yes kana yo tu makirie yes ukamakiria TV akala okireti woro muici acoke okiakua sora ni kumwehereria social status na kwanyu kura twikite nginya educational facility na girofu cianja tikwajuti akagio tawa ni mwaka thitima atika mukona na mutambitie nginya riko muici acoke okiamwehereria wondondo to ucio haiko kuri kundu nginya gutakonsidagwo gwe factor lighting ni riko no muone nginya akirire kia mwaki wona ikara woguo atogo gase tokaria rescue bag ye ha ale guija za internet ciari hadafu yaranga frame just in case eikirio gicika kwega kabisa kana ukoro kwi mundu umanja yes amikoretwo nyetie mwiri murango-ine wa riko yes ambe amiumbure iteke gucia tondu ciari rivathi to ndingithi mbere riu ugwati wa mimana thutha coke mucokio nduma-ini ni ndikora ya cora niwamena ici muno no kama kacio no tamoi amu wanyara bote